haria tukuharireirie Inoro miaraho ya ware muikariri gite wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati ni akuite. President Ruto gutongoria muingi na atongoria gucakaya Chebukati. Ni undu urehete thina munene tondu angikorwo tutikucokerio marihi macio maria ma insurance maria mandu aria turikitie kurigita na kumateithia ni kurehe thina mwisho ni tondu thibitari ndingihota guthie na mbere na gutungatira kirindi kiria kirwaru angikorwo mbia icio itikurihwo. Itha gutetia mubango wa urigitani wa SHA ikiuga ni uraikia arwaru na mathibitari-ini kigiriko-ini. Onjoria Kiambu gutetia thima mwaki ni kwegucia gutangikira mitino ya mwaki iria koretwo ikiyumiria mwena ucio. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho na maya nimo mareketie gukinya guku no kaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo ni ria kwajetika gitonga wa Wambui. Tukiajereria ni ati family ya muikariri giti wa tene wa commission ya IEBC niwe Wafula Chebukati ni ireketie gwikira mukonde gikuo giake makiuga arakuire hwae thaa ithano no matitareirie kiria kingikorwo kiracungireirie gikuo giake makiaria nja ya nyumba ya kuiga miri yari kuria mwiri wa Chebukati urikitie kuigwo matongoretio ni mwaria wa family yo Eric Nyongesa Wafula. Family no yugete Chebukati akoretwo ari murwaru kwa ihinda na aramukagira urigiti guku Nairobi ginyagia gikuo yake na reu ni marecurania kana ni megutafania thuthuria wa mwiri kumenya na kinyi kiria kigikorirwo kiracungireirie gikuo giake. We were unlucky to have lost the former chairman of IEBC, Wafula Wanyonyi Chebukati. He passed on in hospital here. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night, and the family is here to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the post-mortem, we have not also made a decision on whether we carry out a post-mortem. So I guess that part of the communication that we're giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah. We are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow, after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening. And after the meeting in the evening, tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment... Na tugithie na mbere ni ati uria urari muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati ni akuite akirigitirwo thibitari-ini umwe guku Nairobi. Chebukati anyitire itemi githurano kia mwaka wa 2017 na 2022. Matua make ithurano-ini managomerwo ni mihinga kiheri. Njenga wa Wambui ni natutariria rugano rwa Wafula Chebukati o kuma ayukia wabici ino. Wanyonyi Wafula Chebukati. Ngumo ya Wafula Wanyonyi Chebukati yambĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022. No thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie arĩ mũteti na arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2007. Nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Saboti County ya Trans Nzoia kũrĩa okire namba 2 thutha wa kũhotwo ni Eugene Wamalwa. Aciarirwo mwaka wa 1961 itũra-inĩ ria Bokoli County ya Bungoma. Ikero-inĩ ciake cia gĩthomo, Chebukati arĩ na degree ya watho kuma University wa Nairobi na masters ya maundu megiĩ biacara kuma University wa JKU Art. Kuna ni wakiri, Chebukati
arakoretwo agitereba maundu megi watho kwa ihinda rĩa mĩaka 37 no thabarĩ yake yoteti na maundu megi watho yacenjirie mwaka wa 2017 thutha wa President Uhuru Kenyatta kumwamura ta chairman wa commission ya ithurano na mihaka IEBC mieri 7 mbere ya githurano kiu. Atoi kiu gigakorwo gikimwe gia kibarua kiria kirito muno muturire-ini wake. I have invited the religious leaders for a prayer breakfast on Monday 23rd to pray for myself and the commissioners before we start working. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. It is the people who cast the votes who must carry the day. That you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution. Thutha wa githurano gutafanio tariki 8 mwaka wa 2017, President wa kana Uhuru Kenyatta asante sana mena munini wake William Ruto ni maniriirwo ta hotani ni Chebukati. No wiki ithatu thutha ucio hotani ucio giteanirio ni igoti kuhitokira mucirithania munene David Maraga thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kwambika cira igoti-ini akiuga maumirira matiari na waragania. An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws. O ne kugate kibarua gia gubanga githurano kingi thiini wa thiku 60 kiari moko-ini ma Chebukati. Commission iyo ikirorwo maitho ni honge ciothe cia thirikari na itari cia githirikari bururi-ini na nja wa bururi kana ni gutabania githurano kingi kina uma na waragania. Na thutha wa mieri iri ya itu rioteti bururi-ini, hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si namna hiyo? Na huyu muungwana ni mdosi yangu, akikosa job mimi nimezama. Wapi kura ya Uhuru Kenyatta jameni, ndio nisikose kazi. Jubilee imejengwa na ufisadi tupu. Wanaishi na ufisadi chungu nzima. Mara kwa sababu sisi tumeamua kwamba Ruto na Uhuru lazima waende nyumbani. Githurano ni gitabanirio ringi, no ringi Uhuru Kenyatta na William Ruto magituika hotani. Thutha ucio ritwa ria Chebukati riracokire tunu-ini twa a Kenya thutha wa miaka 5 githurano-ini kia mwaka wa 2022 gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga, kuria o ringi Odinga ahotirwo ni Ruto. No gibarua kirito kiari kwanirira Ruto ta president thutha wa ngahiha gututhuka Bomas, kuria komishoni ya IEBC yataragira kura na kwanirira maumirira ma githurano kia president. No mwena wa mung'ethaniro rwendaga maumirira macio mathomo, undu uria wacungiriirie ona ngimatukorane bara ya mwiri. Akianirira maumirira macio, Chebukati ari rungu rugitiri munene o ati uthio wake ndungiahithire marakara maria akoretwo agerera. Na thutha wa kwanirira muhotani, mathaa manini thutha ucio githagathago kingi gikiyumiria. Makomishona ma IEBC ni magire na njatukano na nao aria ni Juliana Cherera, Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit makiregana na maumirira macio na kuga mari mathoge na nganja cigie maumirira ma githurano kiu igitwithanio ni igoti. Nakoretwo arikia itena ria keri utongoria komishoni-ini ya IEBC kwa ihinda ria miaka 6 na arakoretwo atiga wira ucio mwaka wa 2023. Wafula Wanyonyi Chebukati ni gitugi gigutura kiririkanagwo makiria kumana na mithingi ya utongoria na mundu wina murugamo murumu hoka ni urietikitie. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga
Wambui. Egatho muno makiria Jenga wa Wambui na nejo nituguthie na mbere tukirumanagirira na ndumiriri agithie na mbere gukorwo ikirutwo ni atongoria matiganite oro hamwe na Kenya na maundu maria magukirumirira horo wigie kuhariria igongona ria muthia ria uria wari muikariri wa IEBC Wafula Chebukati. No tukiingira mohoro-ini mangi ni ati muthikabu munene kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni oretie thirikari gukinyaniria marihi kuri mathibitari maria maramatagwo ni makanitha amu mathire maya makirie kurugamia uheani wa motungata mathibitari-ini macio. Muheria ahithuritie ati thirikari iri na thire wa ciringi milioni 250 cia thibitari wa Consolata Mathari uria uramatagwo ni kanitha uyu. Ihinda-ini riu Muheria ni okiriire thirikari ni gukorwo itugiritie uheani wa ciraniro itarahinga, akienda President William Ruto kuiyukia na ngoro njega muingi uria uramurunga handu ha gucokaniria naguo. Nitukoretwo twina thina wa marihi kana gucokerio mbia citu mathiri maria tutarihitwo ni NHIF na SHA na SHU na cio cifu ciothe iria turerwo ati iroka ni undu urehete thina munene tondu angikorwo tutikucokerio marihi macio maria ma insurance maria mandu aria turikitie kurigita na kumateithia ni kurehe thina mwico ni tondu thibitari ndingihota guthie na mbere na gutungatira kirindi kiria kirwaru angikorwo mbia icio itikurihwo. Guku thiini wa Consolata Mathari twina thiri munene utarihitwo wa makiria 250 milioni 250 million na icio ni mbia nyingi nicio itumite tutingihota na gwika development ya munene ni ciarihitwo nini ni iratuma ona tuthie tuhinyirikite ni undu wa maundu maria tubataire gwikira mbia citu na guteithiriria thiini wa kuhe andu aria maroka arwaru urigiti mwega. Kwoguo ni turoria thirikari tondu tukoretwo tukirira tukimoria tukimathaitha no ni ta kuria matona gondo ucio uri munene. Riu ni turona ona kwina thibitari raugire ate ni igutiga kurigita tutiage ni gukinya handu hau. Rekei twitikire thirikari itu kurora ikaya riri ria mathibitari maria metagwo faith based. There has to be less rhetoric. We have to stop advertising and act. Government seems to be constrained to advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. So let's learn government that follows rules, systems and builds, not government that has put all its machinery to advertisement. It was called governtisement. We have to move from governtisement to government. We should not spend all this energy that we are spending in trying to defame, in trying to ridicule, and trying to even sometimes give unnecessary excuses and many times not rational excuses about things that go wrong. Na tore ciegie o ugima wa mwiri ni ati thikwe mwetu thutha wa marigitari kuhetukira ngwataniro yao ya KMPDU kuruta mukana wa kuiga mirothi thiini wa thiku 30 ciukite magitetia ministry ya ugima wa mwiri ni kwa ukinyaniria ngirimiti ya marihi kuri marigitari arutwo riu ministry no ni iteteire kuhetukira ndomereri iria ministry no icabithitie rurenda-ini rwa X hwai yugite neruteire kuhingia mabata ma marigitari arutwo ikiuga marihi ma marigitari aya 1247 aria maraithukuru kwa ihinda riri marakinyanirio kuringana na uiguithanio wa mwaka wa 2017 irauga ni iraraniria na commission ya guthurima mishara ya aruti a wira thirikari ni SRC nigetha kweheria ngucanio ya ngirimiti ya mwaka wa 2017 iria yaugire marigitari aya marihwo ciringi 230 na motaro ma CRC maria marauga marihwo 70,000 ta aruti a wira a kirathi kia L.
Na tugithie kura kaunti-ini ya Kiambu ni ati kwa ihinda ria kiumia kimwe kihituku kaunti ya Kiambu ukoretwo na mitino ya mwaki 6 iria itigite hathara nene ya ikuo ona gwata kiwonjoria muingi umenereirie kwigucia kwa maabitha a kuhurana na mwaki riria mutino waumira ndeto iria icokaga gucungiriria hathara nene. Charles Gikunga wa Kariuki ena ndeto makiria. Nĩ mitino ya mwaki Gĩtarũ, Mwimuto, Muru, Kiambu na ũngĩ Kikuyu. Mĩaki ĩno ĩgĩcina nyũmba cia gũikara na nyũmba cia biacara. Mitino ĩno icũngĩrĩire hathara kũrĩa kuonekete ikuũ na makĩria ciana ikahĩra thĩinĩ wa nyũmba. Akuĩte andũ igana rĩa 154 andũ acio nĩ andũ igana nĩ andũ mena family ciao na nĩho mũndũ araroka tona nĩ ndarokaga hau rũcinĩ. Haha tũrĩ nĩ harĩa tũrahĩrĩirwo nĩ nyũmba itũ kũrĩa tũraigĩte mawĩra maingĩ. Andũ aingĩ marateire mawĩra mao. Ndĩrarĩ ũmwe wa kũhĩrwo nĩ mwaki na ndĩrarutaga biacara ya kwendia materials cia nguo cia ladies na cia men na nĩ ndĩrarĩ na macini cia gũtumĩra hau. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ũrĩa ũcerete kũrĩa mitino ĩno yonekanĩte, athanĩte rũhonge rwa kũhũrana na mogwati Kiambu makĩria obithaa kũhoria mwaki gũcenjia mũrutĩre wao wa wĩra. Kwa huo mwaka mmoja sasa na miezi 8 ambayo tumekuwa tunafanya hii kazi nikiwa gavana, hizo magari zingine zilikuwa zimetupwa, zingine zimechukuliwa kwa madeni, zimefungiwa kwa magarage, zingine zimechukuliwa na wengine ambao pia hawakulipwa. Nimejikakamua kutoka wakati huo. Hizi magari zetu za kuzima moto tuko na gari moja, gari 8 zinafanya kazi. Arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ mahetwo ũteithio wa kwanjĩrĩria mũtũrĩre werũ, kũrĩa mahetwo kĩgĩna gĩa kwanjĩrĩria biacara ciao na wangĩ makiheo indo cia nyũmba na irio. Ningeketi kwanza ndio nipange, nikikuja tuwe tunasema jambo la kuwasaidia watu wetu kuanza kazi tena. Sisi wote wengi hapa ambao tumekuja siku ya leo, sisi ni wanabiashara. Na kwa hivyo hata kama ningekuja na machozi peke yake, lazima mungeuliza tena swali. Ndio kidogo nikatulia hiyo siku moja, ndio nijipange, alafu sasa tuje tuulizane tutaendelea namna gani. Mũrũgamĩrĩri wa maobithaa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kiambu Samuel Kahũra akiuga thirikari nĩ yongereire macini njerũ cia kũhoria mwaki na oho kaunti ĩrĩ na ũhoti wa gũthaitĩra ũgwati wa mwaki na ihenya ũrĩa kwahoteka. Kuna moto zinatokea mingi sana. Mwaka huu peke yake tumekuja 100 fires. Deep pit kama 10. Road accident kama 20. Even now after this incident tumeenda moto 6. Kuna shida. Tafadhali wananchi, ukiita fire brigade unawaprai W4 who, where, what and when. Gavana Wamatangi athanĩte kũgĩa na marima ma maĩ kũrĩa macini cia kũhoria mwaki ingĩtahia maĩ ona ihenya na hakuhĩ rĩrĩa mũtino waumĩra. Zaidi ya kaunti zote isipokuwa Mombasa peke yake, wote wanaletanga watu wao training hapa Kiambu. Sasa hii college yetu iko hapa ng'ambo ndio ina train hao watu wote kwa mambo ya kuzima moto. Mothe kenda wa 10 mũingĩ matũra-inĩ ũkĩendekithia ngari cia kũhoria mwaki irehwo hakuhĩ na matũra manene nĩguo rĩrĩa mũtino waumĩra ũkahũranwo naguo na ihenya na kũnyihia hathara. Ndingĩblame executive nĩ ũhoro ũcio, no blame department tondũ ngari ya mwaki yagĩrĩirwo gũkorwo na maĩ 24/7, yagĩrĩirwo gũkorwo na maĩ throughout, na ngari ya mwaki ndiagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩũka handũ itarĩ na maĩ ma kũigana. Ngari ya Kiambu ĩgũbatiĩ gũka yoka ya situation ũrĩa ihana yona ndĩngĩhota gũteithia na gĩthũngũ tuga escalate situation iyo escalate nĩgetha wĩte arĩa magũthiũrũkĩirie ta Rũirũ Gĩthũngũri nĩgetha by the time ũrani na maĩ makona nĩ makinya no andũ a Kiambu makinyire matarĩ maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Na riu reke tunyitanire na mwandikitwo wa mohoro Njenga wa Wambui uri mwena wari kuria mwiri wa Chebukati oigitwo atutaririe kana hihi kuria atongoria kana andu a nyumba mekinyitie mwena ucio ona kana kuri ndumiriri ingi mamukirite gukinyanagiria na riu. Njenga wa Wambui ekonora nyamukira mwarone waku. Thengio Gitonga wa Wambui na uguo waiga ni uhoro wa ma twi moshari ya Lee kuria ndagika nini hituku twakorwo tukiaririo ni family ya mutigaire Wafula Wanyonyi Chebukati matongoretio ni mwaria wa family Eric Wanyonyi hamwe na ciana ciake igiri Humphrey Wanyonyi rumwe na mwana wake Kihinganda maria makorwo magitutariria maundu uria mekorwo magithie na mbere kwa ihinda riri na thaici uguo Gitonga ni ati tutire kana gutire na mutongoria wikinyitie guku otiga family iria mekoretwo magigikinya ndagika nini hituku na thaici uguo kwa ihinda riri me mwena uria wa na kuria Kianda guku uguo nyambe gucorere mbica haha uguo turi niho moshari ya Lee ikoragwo naguo mukiro uria ungi niguo niho thibitari wa Nairobi ukoragwo na ni magikorwo magitikiaria na ithui na kuhitukira mwaria wao Eric Wafula akorwo akiuga kwa ihinda riri kiria marenda makorwo makiheo ni kanya mambe makorwo magigithie na mbere na gucakaya mutigaire na oho makiuria andu magitige na maundu megie gukorwo magigitambia ndeto itari njikire mukonde ni family ciigi gikuo kia Chebukati na oho ni agikorwo akiuga ni megukorwo magikiaria meta family makorwo makimenya hihi ni megukorwo magitabania uthuthuria wa mwiri niguo makorwo makimenya niki kiracungiririe gikuo kia Chebukati na oho makiuga ni megukorwo magikiruta mwerekera wa kuria maundu megukorwo kumagia thaici uguo mathiko megukorwo magibanga nguri mashakaya mifango ya mashakaya igukorwo igitafanirio mwena uriku maya mothe makorwo makiheana makiuga kwa ihinda riri kiria mekwenda muthenya wa umuthi ni mathie na mbere na gucakaya no kumagia muthenya wa rucio ni mekorwo magikiheana mwerekera na nyambe nguhutiria hanini maundu mangi makorwo magikihanika guku nituona arata family nituona andu hakuhi a family magigithie na mbere na gucakaya ona mutumia wake ni agukinyitie mwena uyu no hatire muteti ono mwe twakorwo tukiona ekinyitie hihi kumana na maundu matiganite no ni tugugithie na mbere na kwamba hema hatuonekana hihi kwi uguikinyia mwiri wa Chebukati uri oguku no nduri moshari no wi moshari ingi ikoragwo hari uguo Kianda hau Gitonga niho gwikirira gaturumo maria marathie na mbere na gukunuka guku moshari ya Lee nyambe gucokerie mwaro githie na mbere na kumenyithia mwiroreri maundu uria marathie na mbere makihanikaga bururi-ini na nja wa mihaka ya bururi wa Kenya. Nĩ ngatho muno makiria Njenga wa Wambui ucio ni mwandikitwo wa mohoro Njenga wa Wambui imwe kwa imwe kuma nyumba ya kuiga miri yari agithie na mbere na kurumanirira na maundu maria manakeyumirania kumanira na gikuo kia Wafula Chebukati na turio hau ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni atongoretie bururi gucakaya uria urari muikariri giti wa kamiti ya githurano mihaka IEBC niwe Wafula Chebukati uria ureketie gukua ndumiriri-ini yake ruraida-ini rwa X president augite amukirite ndumiriri na kiha kinene akiuga Chebukati arari mutongoria urari na murugamo na ati bururi ni worwo ni njamba ya fata na ni njui ndumiriri icio ni tuguthie na mbere na gucithoma o rira githie na mbere na kuingira na kuhariririo ni andu ni andiki aitu a mohoro gukinyanagiria na thaici abeto ikirio hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o
gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata nyingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule na walipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo nikiangalianga venye naweza fanya. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne twacokereria orege na ne ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera na ni njui ni twathie na mbere na kurumirira demo kwa demo ria maundu marathie na mbere na kuhanika makiria uhoro wegie gikuo kia uria wahare muikaririgete wa IEBC Wafula Chebukati no umuthi uri muthenya wa gukungwira kana thiomi tiganite cia kindoire akenya matiganite onao mauma na maoni mao ngurani aria moe ruthiomi rwao aria matoi no horo wigie gukungwira muthenya uyu na tukunyitanira na andiki aitu a mohoro kuma miene tiganite nigetha tuigue uria akenya marakungwira muthenya uyu kana hihi matirakungwira na gwa thaici tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Kimani uria gucoka aikiria Moses Gige mwena ucio ngi wa kuria matura-ini. Joel Kimani ekonora nyamukira mwaroni wako. Negatho studio na nima otagu wakoro gigitariria uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru tugikungwira thiomi cia unduire muno makiria thiomi cia maitu na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na aikari a mwena wa Moro korwo gikuhiriria twire maritwa maku na tukiarangia nawe twinja wa riera ne ndaigua gikuyu giaku tikiega hihi ni maundu mariku matumite urebundithia ruthiomi rwa maitu kana rwa mami waku uri o mundu mugima? Hamaritwa makwa njitagwo Evelyn Wanjiko, ndi muikari wa Moro. Gitumi kia
ndĩbundithie ko ndĩ mũndũ mũgima rĩ nĩ ya mamu witũ mandereire mataũni-inĩ maingĩ na nĩgĩa kwama gĩkũyũ ndũgathiĩ ndĩrenda tũkĩrĩkia nĩgĩa gĩkwama mwĩroreri wa Inooro TV ndĩrenda ũgwate ndai mũcera na mũkũndũ akũndũ kahatake ũcio nĩ mwega nĩ thengio thengio mũno na ngĩkĩenda kwaranĩria na maitũ haha nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Inooro TV tabarĩra ya uge waku korwo ũkĩgeithia mwĩroreri na hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũroka kuona ciana nyingĩ citekũmenya thiomi cia manyina ao? Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kwanja ũrangenia mũno rĩu niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ lugha ya mama twaheirwo nĩ Mwathani na tondũ ĩretwo lugha ya mama na Gĩthweri Gĩthũngũ mũkĩmĩtaga mother's tongue rĩu ningĩ Gĩkũyũ rĩ katarĩ rũthiomi rwa maitũ na maitũ nĩ kuga ma ĩrĩa itũ ũguo nĩ kuga nĩ ithuĩ twĩna ma na nĩ ithuĩ twaheirwo rũthiomi rũu nĩgetha tũrutage ciana gũthiĩ kwaria kũruga maũndũ mothe na tondũ niĩ ngoretwo ndĩ mwarimũ wa cukuru niĩ nĩ njũĩ andũ a mũthikĩrĩirie mwana angĩrutwo lugha ya mama athiĩ cukuru anyitaga Gĩthweri raithi Gĩthũngũ akanyita raithi kwanja agatuĩka very fluent na Gĩthũngũ na lugha icio ingĩ cia French nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũrute ciana citũ lugha ya mama wĩ mũciĩ teraga mwana gĩkĩ nĩ gĩtĩ ĩyo nĩ metha ũguo tondũ rĩrĩ andũ aitũ mũthikĩrĩirie twaga gwĩka ũguo lugha itũ nĩ kũra na andũ arĩa magoka thutha nĩ magatũmena mũno makoragia atĩrĩ nĩkĩ Gĩkũyũ kĩarĩ kĩ rĩu rĩ nĩ tũtige kwenda lugha ciene mũno rekei twĩkĩrĩre ona ithuĩ lugha itũ na tũgĩtira nĩ moguni marĩkũ mokaga na mwana kũmenya lugha ya mũciari wake? Kwĩna ũteithio mũnene mũno mwana angĩmenya lugha ya mama ohota gũthiĩ handũ lugha ya mama ĩkorwo nĩwe ĩrario ũkamenya ũrĩa ũrerwo ona ohota gũcukwo kwanja na ndũmenye nĩwe ũracukwo kana rĩngĩ kwaragio ndeto ciaku ũthekage hau ũkagwa na gĩtĩ na nĩ ndeto ciaku irario nĩ ũndũ ũcio nĩ wega rĩrĩ wĩrute lugha ningĩ ndĩkeinde mwĩre andũ aya ũngĩmenya lugha ya mama we nĩ watuĩka very rich in languages tondũ nĩ wakĩmenya lugha yaku wamenya lugha icio ingĩ ũguo nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ Mary Mbũgua ũrĩa nĩ mũtarani wa maũndũ ma mĩikarĩre na oho nĩ women rep kana mũtongoria wa atumia mũmbunge mũtumia wa mbere kaunti-inĩ ya Naikuru na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera o tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mũthenya wa thiomi cia ũndũire gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho na nĩ ũhoro mwega atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ rũthiomi rwitũ rwa mbere na tondũ tũkĩrĩa Gĩkũyũ rĩ haha ndĩ na mbeũ njĩthĩ a gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nao manjĩre kana nĩ mahotaga kwaria Gĩkũyũ na ngwambĩrĩria na ũmwe wĩ haha na agĩkorwo ndũĩ Gĩkũyũ nĩkĩ gĩtũmĩte wage gũkorwo ũkĩmenya Gĩkũyũ ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku? Kwa marĩtwa njĩtagwo Francis Njung'e kuma gũkũ Thĩka mini Gen Z gĩaku gĩathirĩra hau asa no iko ikirito hanini kogo ndigiaria muno niki gitumite ukorwo na mweke ucio wa kwaria muno Gĩkũyũ? Kira tumajage kumenyakana first ni environment kulingana na place huko naona saa huku Thĩka huko Thĩka kumejaa majenzi naona huku tuseme kama Bontao sini mabontao naona si hatujatoka mshahara hatujalelewa mshahara kuna mtu amezaliwa huku naona so atakuwa kijua hiyo Kikuyu ama hiyo mother tongue naona hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu ya pili ni place saka gani social media unaona wase wanaingia kwa simu hivyo kwa simu upati si kila msini Mkikuyu Kenya unaona so kwa hivyo social media msi ataingia unapata msi anaongea Kizungu msi anaongea Kiswahili unaona ama lugha yoyote unaona na Gĩkũyũ gĩkĩario no ũiguaga ndũngĩcukwo na Gĩkũyũ asa kuigua unajua kusikiza kuigua hiyo kusikia unaweza sikia hiyo kuongea uwezi sengenyo unaona lakini sasa kuongea kutoka kwa mdomo unaona
ino uritu uritu ucio aya ni ngatho ndina mwanake ungi haha no munini no uyu anjirire ni we kwaria Gikuyu ambirina ndenda we iturure wambirie na ritwa riaku unjire we umenyete atia Gikuyu amaretwa njĩtagwo Cyrus Ng'aa kuma mwena Gatua Nyathĩka ha Gĩkũyũ nĩ njũĩ kwaria tondũ ngereretwo nĩ aciari othe nĩ Gĩkũyũ andũ othe itũũra rĩrĩa tũkirigainie nĩ Gĩkũyũ othe andũ aria arika rĩaku matoĩ kwaria Gĩkũyũ rĩ we ũngĩmera atĩa he bata wa gũkĩmenya kana mũndũ no abundithie ona mũgima rĩu he bata wa kũmenya rũthiomi rwaku na harĩa ũkiumĩte to ona kĩragwo Gĩkũyũ rĩ gĩteithagia sawa nĩ thengi mũno reke njarie na mũirĩtu yaha onake no kairĩtu kanini wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre kana we kwanyu nĩ mwaragia Gĩkũyũ mwĩ mũciĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna na Kikuyu yangu imeishia hapo. Kwetu tunaongea Kiswahili na Kizungu pekee. Kwa nini? Environment yetu haituitikishi kwa sababu haswa mimi siwezi kuongea Kikuyu fluent. Sasa mzazi inabidi atuongeleshe na Kiswahili ama akiongea Kikuyu na respond na Kiswahili. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ tuonire Gen Z makiumĩra bara na makiuga me tribeless me partyless me leaderless hihi ũhoro ũcio nĩguo nĩ tũrona tũgĩthiĩ na mbere ta tũtagakorwo na andũ mariaragia rũthiomi rwao naweza sema tusikue watu wa kuchagua tribe. Juu Kikuyu sana sana ndio inachaguliwa sana more than the other tribes. Ndio maana sisi tunakataana na hizo kwa tribeless. Yes. Nĩ ũrĩigua andũ makiuga mwana wĩkĩo ndagaga kĩ? Ngai woi. He mũndũ ũngĩcokia kĩu? Ũyũ nĩ oye ndenda mũndũ ũtekwarĩtie mwana wĩkĩo ndagaga kĩ? Ndagaga mũthambia. Mũcera na mũkũndũ. Akũndũ katara. Ndaigua nĩ mwe. Nyambe ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho muno makiria Moses Ngige oro hamwe na mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani ni makiria ni guturehera ugi horo wigi uri andu marakungwira muthenyo uyu na no wega mundu akamenyaga ruthiomi rwa kuu kwao tugithie na mbere ni ati mutongoria wa bururi William Ruto atongoretie bururi gucakaya uri urari muikarigiti wa kamiti ya githurano mihaka IEBC Wafula Chebukati uria ureketie gukua ndumiriri-ini yake rurenda-ini rwa X. President augite amukirite ndumiriri no na kieha kinene akiuga Chebukati arari mutongoria urari na murugamo na ati bururi ni worwo ni njamba ya bata. Acio no atongoria amwe thirikari ni magithie na mbere na gucakaya Wafula Chebukati undu uria kana imwe cia ciugo iria marahuthira ni mundu rai no camba njata kana gituge kinene gia bururi oro hamwe na mundu rai na mirugamo mirumu makiria hindi ra atongoragia IEBC. Tugithie na mbere ni ati maafitha a borithi na wathani mwena wa Maragwa ni mathukangitie njohi na dawa cia kurefia iria ciare waira wa igoti kwa ihinda ria mieri 3 mithiru na toria Joseph Wasira aratariria ni meranire guthie na mbere na kunyitia kamba bara-ini ya kurwa na dawa cia kurefia.
kiro 1,500 cia bangi, lita 2,600 cia canga gatagatĩ ka indo ingĩ iria ihũthĩkaga ũrugi-inĩ wa njohi cia ibango nicio cithũkangĩtio nĩ maabitha ya mwena wa Keno. Haha canga mĩtũngi-inĩ na cuba-inĩ cigĩitwo, nayo bangi makiuga ĩcokete gũthiĩ gũcinĩrwo keheri-inĩ tangĩnungĩrĩra aikari. Wĩra ũyũ wothe ũgacĩrĩte nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩrio mũno nĩ mũingĩ wa gũkũ Maragwa, wĩrutĩri mũnene wa andũ a matũra, kwambĩrĩria o harĩa athuri a matũra-inĩ, anini a cibũ, macibũ enyewe, na nginya gũteithĩrĩrio mũno nĩ mwena-inĩ wa thigari, na ngamacokeria ngatho nyingĩ mũno. Njokie ngatho kũrĩ igoti ritũ rĩa Keno nĩ gũkorwo rĩkĩrũgama na kĩhoto na gũtua macira rĩna ũigĩrĩrĩki mũnene, na andũ arĩa makoretwo magĩthitangwo haha aingĩ menjera na arĩa angĩ makahũrwo faini cia mĩigana tofauti. Indo ici nĩ iria macira macio marĩkĩtie kũrĩka igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru. Honge ici ikĩranĩra gũthiĩ na mbere na kwĩhotora kũrũa na njohi nganani na ndawa cia kũrebia. We want to say that we are going to sustain the operation until we minimize the vice. 1,500 kgs, the street value is 15 million. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tume kaunti-inĩ ya Murang'a tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ndundu ya athuri a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmekinyĩtie mwena wa Kitale kũgenera gavana wa Trans Nzoia niwe George Natembeya. Muoroto wa icera rĩrĩ nĩ gũcũnga mũhera gavana Natembeya nĩ mĩario yaririo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ĩrĩa kũratuĩka yarĩ ya kũmũnyũrũria. Ndundu ĩno ya athuri kuma kaunti ya Kiambu yohete thabarĩ nginyagia mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Mekinyĩtie gũkũ makuĩte ndũmĩrĩri ya gũcũnga mũhera gavana George Natembeya nĩ mĩario mĩrũrũ ĩrĩga kũrekererio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, gũgĩtuĩka mĩario ĩyo yarĩ ya kũmũnyararithia. Nĩtũgũkĩte gũcera gũkũ nigetha twarĩrie gavana wa gũkũ Trans Nzoia, tũgĩte kũhoya mũhera nĩ tondũ mũndũ mwe witũ mũjumbe wa kũrĩa Gĩkũyũ ũrĩa waririe maũndũ marĩ na ruo kwĩ gavana gũkũ Bungoma, na rĩu tũgĩte ithuĩ kuma Kiambu tondũ tũrĩ a Kiambu, na rĩngĩ tũgacoka tũgoka na andũ a Kikuyu nigetha mahote kuga onao enyewe ati nĩ manyitĩte ũhoro ũgu mũkono. Ciugo icio aririe ti mawoni ma andũ a Kikuyu constituency, ona ti mawoni ma Agĩkũyũ othe Kenya yothe handũ ya rũma, na nĩ ũndũ wa andũ kũigua mena matũkũya maingĩ na marakarĩte mũno nĩ ũndũ woguo ekire agĩconorithia rũrĩrĩ rwitũ, nĩ matũtũmĩte tũke nĩguo tũhoe mũno makĩria mũhera kwĩ gavana George Natembeya. Turenda kunyitanira kwa Kenya othe thiini wa gwaka bũrũri witũ, na ningĩ tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ address, no handũ ha ku address mathĩna macio turona marenda kũhũra siasa ya kũgayũkania andũ. Maumagarĩte thabarĩ ya kilomita 400 makuĩte mbũri ya rangi ũmwe mwerũ ĩrĩ kĩonereria atĩ to kĩheo tu mamũtugĩte nakĩo no rũri rwa gwetha thayũ, makiuga gavana ũyũ nĩ agĩrĩirwo gĩtĩo marĩ na mbunge ya kaunti ya Kiambu, na ũguo magatacũkia ikinya rĩa kũhoya ũrekeri. Ĩno nĩ ndeto ĩreyumĩria rĩrĩ ũteti wa ngwatanĩro ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mwerekereinie wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 tondũ nĩ akinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ningĩ nĩ gũtuĩka Natembeya ahana ta ofisa wa thirikari ũrĩa tũmũĩ nĩ arutire wĩra mwega mũno. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya nĩ twendete gũikarania na andũ a ndũrĩrĩ ciothe tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe, ithuothe twĩ a Kenya. Natembeya ta mũtongoria nĩ oĩkaine mũno na ciĩko ekaga njega na ũrũme wake wa kwaria maũndũ atekunĩrĩra. Morĩtie ateti kũheana gĩtĩo
Amumiari aria makoretwo magituhuka mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na magongona-inĩ ma mũingĩ maya gũtũma ũrugarĩ wa kĩũteti kwambatĩra makĩria na ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra. Rĩu ndundu ĩno ya athuri ĩkĩhũndũka na gũcoka na mũciĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ ihoya rĩao nĩrĩkwamũkĩrwo na moko merĩ. Rĩu makĩenda atongoria kũhũĩmbĩria ũiguano, ũrekeri na ũigĩrĩrĩki mahinda-inĩ mothe. Ngiribota Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nayo thirikari ya kaunti ya Machakos nĩrutĩire mũkana kũrĩ arĩa othe maraitĩra mata mĩgũnda ya mũingĩ ta iharo, mĩgũnda ya mathukuru, minada na kũngĩ. Thirikari ĩno ĩkiuga mĩgũnda ĩyo ndĩbatiĩ kũhutio nĩ mũndũ atarĩ na rũtha rwa gavana. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minister wa mĩgũnda wa kaunti ĩyo akiuga angĩkorwo mũingĩ ũrĩ na bata wa gũcenjia mũgũnda wa mũingĩ ũhũthĩrwo na njĩra ngũrani nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩterebaga wendi tocio. Rĩu akĩũria macibũ anini ao na anini a commissioner wa kaunti mateithĩrĩria mũingĩ kũmenya njĩra iria ingĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Obitha ũcio augĩte kũrĩ bata rũhonge rwa mĩgũnda rwa Machakos rũnyorothwo nĩguo mĩgũnda ĩhũthĩke na njĩra ĩrĩa ũbatiĩ nĩguo gũkĩria andũ na gũkĩria andũ kĩũmbe na kũnina ndũgamano ĩrĩa ciugumanagĩra mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Shamba ya serikali ipewe heshima yake, iwe ni shamba ya shule, iwe ni shamba ya soko, iwe ni shamba ya imetengewa kettle dip, iwe ni shamba ya serikali. Na the new constitution that we passed in 2010 imepeana mwelekeo dhabiti vile shughuli ya shamba inafaa kuendeshwa. Kama kuna mtu wako na interest ama ni public wako na interest na public land, the law is very clear, you have to engage the trustee who is the county government. Ebinda ya county councils shamba mbingi siya registriwe under the county council of Masaku, elaya inheritiwe ni county government of Machakos. Now when that happened, now all that land is under the jurisdiction of the county government of Machakos. Patingwa mundu onomwe kutona liga muundani wa county government of Machakos atena luosa wa governor wa county ya Masaku. Na ndagĩka 45 twambe tũikĩrie no ndũgathiĩ kũraya amwe twacokire ida itarĩ kũraya. Karibu. Naitwa Kane gũkuona. Ona ajo irie nako. Mahe. Yes. Tareke ona ningeo. Nike we.